Kenya gold, Kenya silver. Mwaka wa 2017 kiaro gĩa Kasarani nĩ kĩingĩrire mabuku-inĩ ma record ma IAAF thutha wa kwandĩkithia namba nene makĩria ya erori a mahenya ma thĩ ma mbeũ njĩthĩ ĩtakĩrĩtie mĩaka 18. Girls, 800 meters. Kumana na wĩrutĩri ũyũ wa a Kenya, IAAF gĩcokeria bũrũri guoko na njĩra ya kũmahe mweke ũngĩ gũtabania mahenya maya rita rĩrĩ marĩ ma mbeũ njĩthĩ ĩtakĩrĩtie mĩaka 20. Gũkĩrĩ ũguo, kĩharo gĩa Kasarani nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthondekwo werũ nĩguo gũkinyĩria matanya ma tabarĩria mahenya maya, oro ũndũ ũmwe na mũciĩ wa Athletics Village ũrĩa ũrĩ cukuru-inĩ wa University wa Kenyatta barabara-inĩ ya Thika. Most of the work is done already, and what is not done, we have time now to complete, and we have the resources to do that. Eventually, we invited Mondo, who are the suppliers of the tartan track. They brought the glue. Now, because we had requested for a waiver that time of 2017, that waiver of course expired, and so we have had to ask for a new waiver, and that is the process that we are going through now. Ministry ya mathako ĩrĩa gĩbarũa gĩkĩ kĩrĩ moko-inĩ mayo yugĩte meharĩria maya mathĩte na mbere oro wega na gũgĩkinyĩria mweri wa 11 mwaka ũyũ mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ mĩtirihe. What I can promise is that long before the games begin and the championships begin, we would have done all the work that is required. In fact, I think the deadline that was given to us by the chairman was November this year. We should have everything ready as if we were having the championships that time. Mweke ũyũ ũkĩte oro rĩrĩ kĩng'ũki kĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrirũkĩcoka kĩgomeire bũrũri na njĩra nene. Ministry ĩkĩhĩta atĩ bũrũri ndũgũthiĩ na mbere gũthũkĩrio rĩtwa rĩngĩ. Have evidence now that we will not be allowing any athletes that would have tested positive here at home to proceed to any international events. And so that's, I think, a warning to athletes not to engage in this vice because we'll stop them right here at home. Gĩbatara metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.